Mũbango wa thirikari wa gwethera andũ ethĩ mawĩra nja wa bũrũri ũbatithĩtio ta rĩciria rĩerũ rĩa gũteithĩrĩria Akenya aingĩ gũkinyanĩria iroto ciao cia mĩaramano nĩ President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua, ĩndĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga aũrutĩte mahĩtia akiuga ũyũ nĩ mũtino ũraumbĩkĩrwo bũrũri. The new skills and knowledge that we need are being exported because the government cannot create jobs. And the government sees it as an achievement. It is the responsibility of a government to create jobs in the country, not to look for jobs outside. When you have a whole president running out there that is looking for jobs for people here, something is terribly wrong. Akĩarĩria atongoria na arutwo yunivasĩtĩ-inĩ ya Catholic mwena wa Karen, Odinga anyitĩrĩire atĩ mawĩra marĩa Akenya maretherwo kũraya na mũciĩ matirĩ na kĩene, maingĩ marĩ ma thĩ wa ikĩro cia gĩthomo kĩao, na angĩkorwo ũyũ nĩguo mwerekera, thirikari ndĩrĩ na kĩhoto gĩa kũigithia mabirioni ma mbeca rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kũhe Akenya ũgĩ na ũmenyo matakarutithia wĩra. Our children are struggling to get farm jobs in Israel, to be house helps in Saudi Arabia, and security personnel in Qatar. And the president is looking for jobs for them there, to become ayahs there. Odinga anyitĩrĩire atĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 60 kuma rĩrĩa bũrũri wegwatĩire wĩyathi, ungumania na ũkabira thirikari-inĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa waganu ũrĩa ũcũngĩrĩirie Akenya aingĩ mage mawĩra, na nĩ kĩeha kuona atĩ thirikari hakuhĩ ciothe cikoretwo cigĩtenderia maũndũ maya marĩa marekwo mathiĩ na mbere mekũrũnda bũrũri na njĩra kwĩrũgamia kũgakorwo kũrĩ kwambata gĩthũngũri. Corruption is killing our future. Tribalism is stealing our potential. Under the current regime, these two vices are officially sanctioned. The country is divided between people with the shares and those with no shares. Shame on them. Na rĩrĩ thirikari ĩhũndũkĩte mbunge-inĩ ya bũrũri kũrũnga mathenya marĩa igoti rĩaguũririe watho-inĩ wa magoti ma waki wa nyũmba, Odinga augĩte atĩ magoti maya nĩmo matuĩkĩte mũrigo mũnene kũrĩ Akenya na magacarĩkia mwĩhoko wao wa gũkinyanĩria iroto ciao cia mĩaramano gũkũ bũrũri-inĩ. Magoti maya anyitĩrĩire atĩ mathiĩte na mbere na gũthararia rĩera rĩa biacara na gũkunderia mĩeke ya mawĩra. And at my age, I know the country is taking a wrong turn when a 14-year-old child has to go to court to seek justice over KCPE marks. Kenya is failing her children. I know the country is taking a wrong turn when workers take home only a third of their basic salaries, the rest going to taxes. When somebody told me that take my salary and give me the tax, I'm better off with the tax than the salary. There's a lot of wastage in this government. They are telling us to cut some things, but when you see what is happening in the government, it's going the wrong way. Mũtongoria wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition Raila Odinga anyitĩrĩire atĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 60 yũkĩte bũrũri ũgwathĩrĩrio kwa wega kana kwa ũru nĩ Akenya arĩa me muoyo, arĩa kahinda gaka marakũngũĩra matunda ma matua marĩa marũĩrĩire wĩyathi wa mbere na wa kerĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.